Nĩ wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na Ndĩritũ Ihũra na timu yake ya Kĩmũrĩ othe marĩ stand by nĩgetha matũrehere tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Jenga, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ kanae. Thigũkũ nĩ warĩa wega ya Easter? Thigũkũ nĩ twarĩa wega biũ harĩa ya Easter. Na twagĩthiĩ na twakĩrĩkio wega. Nĩ wathire safari rarĩ, na nĩ njũĩ nĩ wendete rarĩ we? Aca, ndinathiĩ. Rita rĩrĩ ndũnathiĩ? Ndinathiĩ rita rĩrĩ, tũrarĩ na msiba kidogo. Oh, pole pole pole. Ĩĩ, tũluzĩte baba witũ. Ah, nĩwe tũgakorwo tũkĩhurũkia mũthenya wa Friday. Pole sana, pole sana. Mũluzire Friday. Rĩu koguo mũthuri gwĩtwo Ngũgĩ wa Ng'ang'a kana ithe wa Njeri. Nĩ baba witũ, nĩwe ũtũrerete. Pole sana. Rĩu Bathaka tũrakĩrĩ o mũciĩ. Na no no akena rĩu nginya mbura nĩ ĩrakiura, rĩu maũndũ no gĩthiĩte wega gũcenjagia. Ĩĩ, kũrathiĩ ũguo gũgĩcenjagia. Nĩ kũrerwo andũ nĩ marerwo kuma ũmũthĩ tũikare kũringana na ũrathi wa rĩera. Andũ makerwo maikare mecemba, kwahota kũgĩa na thikũ 7 igũkorwo na mbura nene mũno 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 mũno. Kĩũria kĩrĩa ngũkũria rĩ, ndiũĩ tũgũgĩcokia tondũ tũtikĩrĩ na anja ĩ, andũ nĩ maranjia kũigua guoya nĩ ũndũ wa arĩa matacenjetie ngari ciao namba. Oh, ĩĩ, tondũ rĩu haiya, ĩĩ, nĩ twakinya mweri ũrĩa, ĩĩ, nĩ twakinya mweri ũrĩa rĩu haha rĩ, haha kũrĩ amwe kahũa kao gekwĩruha. Rĩu ndĩrarigwo gũgũthiĩ atĩa. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩha. Ĩĩ, na nĩ tũraragia na mũthuri ũmwe wa NTSA, aranjĩra ngari nyingĩ iria ũrona gũkũ bara, ene nginya matirĩ na logbooks. No ngari ũrona mũndũ Rĩu menye ũtarĩ na logbook ndũngĩcenjerio namba. Rĩu ũtarĩ na logbook wĩna namba thirĩ wa bengi ndũngĩcenjerio namba. Ndũngĩcenjerio namba. Hegũthiĩ atĩa hau? Rĩu hau nĩ thirikari, harĩa heragwo serikali ingilia kati. Nĩ gũkũnyitana kidogo, kĩharo nĩ gĩaku. Asanti sana, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ, mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi, na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Good morning. Good morning. Ũrĩ oho? Ĩrĩ oho. Uma hakuhĩ ko ndagarara. Ĩ. Rĩu kũrĩ andũ we mathiaga na ngari mũthuri narege ĩtagwo saketa. Ta ũrĩa kĩrĩa kibaa ti kibaa tu cha gũkiumaga na harĩa. Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩrateithirie Kamau. No rĩu tondũ ingĩrega kũhetũka ũguo bypass, ngona mĩraũ yake yũmbĩrĩirwo nĩ rũkũngũ, ĩcurĩtio. Rĩu kwĩ kũndũ andũ macuragia ngari mĩgeka-inĩ. Rĩu ndĩramũteithia mũno, ndĩramwĩra rĩu ngari ciũkaga gũkũ rũgongo, kũndũ kwĩna kĩruru, na gĩikara gĩkĩhuragwo. Gĩikare kĩhuragwo. Ĩĩ, na ndamwĩra korwo hau nĩ arigwo rĩ, ethe mũndũ ũrĩa waku. Rĩu ndĩronire tu ndeithie Kamau. Ũmũteithie. Ewa, karibu sana. Thengiũ mũno. Tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, Johana wa mbere 5:5. Johana wa mbere 5:5 ĩrauga, nũ ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe Mũrũ wa Ngai. Atĩ nũ ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe Mũrũ wa Ngai. Ona ũngĩkĩra intonation ya mũhĩrĩga ũrĩkũ kana tone kana kĩ, nũ ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ? Nũ nũ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe Mũrũ wa Ngai. Amen. Johana wa mbere 5:5. Ngakĩnyita ũgeni Charles Mũnyui, karibu sana. Asante sana. Ndona ũhana government ũkona mũndũ ena gĩcamboya. Nĩ gĩcamboya? Ngwĩraga ndwĩ ndiarũgamire gĩthurano kĩrarĩ ho. Koguo, oh, koguo ndũratũmĩra resources. Ndĩracĩvire kanyamũ kanini. Na tũindo tũtũ tũtirĩ goro, ũranindi ũgwetha. Ngwĩraga harĩa Rwaka harĩa haitũ rĩ, he handũ ũngĩkora tũindo twega mũno. Nĩ ndĩgũtwara. Ai, nĩ ũhoro ndĩrakũhe mũnene. Rwaka nĩ ta nĩ city, rĩu tũrorete gũtuĩka city. Twĩtie conferment ya status ya city. Ona ithuĩ. Ndũrabatara gũtinda ũgĩũka Nairobi. Ani ndũgũtinda ũkĩgiĩka. Nairobi ũkagera bypass ũgathiĩ Kiambu town ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ na roka gũkĩrĩ kwega onakuo no kũraura. Geithia andũ. Na ngeithia andũ arĩa matwĩroreire, andũ kũrĩa Gaciĩ, hena mũthuri mũrata waku mũno wĩtagwo Lele Poso, nĩ mũtungatĩri. Agakũgeithia mũno. Oh, thank you. Andũ nĩ marakena nĩ show. Asante. Yathiũrũrũkĩte Gatũndũ North, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngorongo nene na Ngorongo nini na Igegania. Igegania nĩ ndahona. Na Gatũkũyũ na Mang'u. Igegania no na kũu Igegania. Na kwa Mbarĩ. Kwa Mbarĩ he hĩndĩ kuonagwo Maria tene tũrĩ anini. Nĩ ũririkana tene nĩ tuonaga Maria? Na ikinya rĩa Kaini. Nĩ kũndora ikinya rĩa Kaini. Ngakiuga it's a pleasure all the time gũkorwo twĩ haha tũgĩteretange. Asante. Asante, asante. Mang'u ĩyo nĩ ndĩ mũthuri wĩtagwo Shari. Hau ũguo handũ hetagwo Overland. Yes. Na kwa mbũrũ gũtikĩrĩ igegania. Na kwa mbũrũ igithĩtwo hau igegania. Igegania. No gwĩtagwo Ndonyero. In fact, Shari nĩ mama wa mbũrũ. Nĩ mũrata wakwa mũno. Very nice. Ageithĩke harĩa arĩ. Asante. Mheshimiwa Honorable Jerry Maina, karibu sana. Nĩ wega mũno. Nyambe ngeithie andũ ma Kirinyaga. Mwea, Gĩcũgũ, Ndia na Kirinyaga Central, na ona njokerie Inooro FM ngatho. Tũrarĩ namo mĩthenya ĩtarĩ kũraya kũrĩa mwena wa Kutus, alafu tũrathiĩ Kĩrũgũya tũreka screening ya atumia na mararorwo mĩrimũ ngũrani ngũrani, terminal illnesses ta cancer na mĩrimũ ya cukari na pressure. Koguo nĩ macokerie ngatho mũno. Twarĩ na Wanjikũ wa Gĩtonga na Karwĩmbo. Karwĩmbo nĩ akenirie andũ mũno, by the way. Ngwĩciria nĩ mũkũ nĩ mũkũ mũ export ũngĩ Kirinyaga county. Very nice. Kagio kũhana atĩa? Kagio kwĩna kĩeha, kwĩna accident ya hanĩkire kũu, na nĩ barabara ĩtakoragwo busy. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nginya tuhakikishe atĩ ngari citũ iria cirathiĩ bara nĩ ngari roadworthy, kana nĩ ngari cikĩrĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ thirikari. Nĩ ũndũ barabara ĩyo ti bara ĩkoragwo na ngari, na nĩ bara ya mĩciĩ-inĩ, nĩ bara iria cia thĩinĩ, na andũ ana magĩtuĩka a gũte mĩoyo yao. Koguo Kagio kwĩna kĩeha, na nĩ njũĩ no metereire thoko ya Kagio yararamio o ũrĩa merĩirwo. Okay. Atĩrĩrĩ Njeri, Njĩra. Atĩ nyamũ ĩno nĩ yakuĩrĩire Kiambu. Nĩũraiguire? Yoragĩirwo igoti rĩa Kiambu. O ta BBI. Wĩra mũnene ũrutĩtwo nĩ andũ agima thũ na mbeca ikahũthĩka Bomas. Milioni. Jaji agĩikara thĩ akiuga null and void. Ta twĩre tondũ wĩ wakiri. Ũtanatu mũtanehũra gĩthũri atĩ bunge nĩ ĩgũthiĩ na mbere ndĩngĩrũgamio nĩ igoti rĩ. Kaĩ bũrũri ũyũ ũkoragwo na maũndũ maingĩ atĩa? Wa mbere reku njuge ta wakiri okorwo gwĩ kĩndũ ndĩĩte nĩ independence ya judiciary. Na tũtiroraga maũndũ o thaa ici, tũroraga nginya mĩaka ĩgũka. Na nĩ njugaga nĩ bata mũno gũkorwo na institutions, kana tũthondeke institutions iria cingĩ stand political systems, kana nginya atongoria ngũrani ngũrani. Koguo judiciary ũcio nĩ wĩra wayo, na tũtingĩikara haha njuge atĩrĩrĩ on their decision, ndirauga ndĩrama support, no ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ ũcio nĩguo wĩra wao, go check excesses cia thirikari ĩrĩa ĩkuo. Koguo angĩkorwo marorire makĩona nĩ kĩhoto rĩ, ũcio nĩ wĩra wao na no nginya marute. Na ithuĩ ta mbunge rĩ, wĩra witũ no nginya twĩke atĩa? Tũrute. Na hau nĩho wauga ndikehure gĩthũri, no igoti rĩtingĩrũgamia mbunge ya bũrũri gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ĩhetwo nĩ andũ. Nĩ ũndũ articles ya constitution ciugaga sovereignty belongs to the people, kana andũ nĩmo maheanaga kĩ wĩyathi, na ithuĩ nĩ representative ya andũ. Koguo onokorwo igoti nĩ rĩatuire ũrĩa rĩratuire, riboti ĩno ĩ mbere ya kamĩtĩ yakwa ya Justice and Legal Affairs. Igoti rĩroigire atĩa harĩ nyamũ ĩno? Ngwĩciria maũndũ ngũrani ngũrani marĩa mararĩrĩirio nĩ igoti nĩ wĩgiĩ recommendations iria ciĩho, na gũkorwo atĩ kwĩna maũndũ marũgamĩtio nĩ ũndũ wa riboti ĩno ta delimitation ya boundaries. Tũririkane ĩrarĩ na timeline thaa ici na nĩ ĩrathirire, na timeline nĩ ĩrathirire. Koguo igoti rĩraugaga Maũndũ ma bata matingĩrũgamio atĩ nĩ ũndũ nĩ twetereire mbunge ĩikare thĩ ĩ discuss maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha ma NADCO report. No tũririkane atĩ mĩena yerĩ, mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari, nĩmo mandĩkĩte riboti ĩno. Koguo kamĩtĩ ya JLAC ĩna authority ya kũria extension of time kuma kũrĩ speaker, nĩ ũndũ okorwo kwĩna kĩndũ ona gĩtũmĩte twage kũ discuss riboti ĩno, nĩ ũndũ kwĩna advisory kuma gwĩ speaker wa National Assembly, Moses Wetangula, atĩ no nginya tũikare na Senate committee, nĩ ũndũ bill ĩno ĩkũhĩtũkio both houses of parliament. Ithuĩ ta JLAC ya National Assembly, hingo ciothe twaikara thĩ nĩtũkoragwo na quorum, no Senate matirĩ mahota gũkinyia quorum getha to discuss riboti ĩno. Koguo if there's anything holding us back ta National Assembly, nĩ Senate. No kũratuĩka harĩ andũ arĩa ũtekwanĩrĩra mũno atĩ no inyuĩ mũrathire, tondũ nĩ Raila mũratete matinda. Kalonzo Musyoka mũthenya wa Sunday, mũthenya wa ira, augire nyamũ ĩno thirikari o ĩno maikarire thĩ nayo no ĩracoka ĩga sponsor andũ mathiĩ igoti-inĩ mamĩrege. Nĩ wamenya icio nĩ ciaca na no nginya ciĩkwo, na ndĩra expect Kalonzo Musyoka rĩ, O- ũndũ ũrĩa no ũratheka. Nginya uge ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, aca. Na Wetangula arauga Kaĩ ndĩratheka? Niĩ ndũire ndĩmwĩrĩte nyamũ ĩno. Ndamenya. Nyamũ ĩno nĩ gũthambia ngũkũ magũrũ, tũthambagia ngũkũ magũrũ. Mũrauga atĩrĩrĩ, mũrauga taguo ndĩratheka, taguo hena mĩca ya ũrĩa ndĩratheka, mũkona ũrĩa ndĩratheka, taguo njũĩ Kũrĩ kaũndũ. ũndũ ũngĩtheka Gũtirĩ ũkenũke. ũndũ. He kaũndũ anga ũĩ ũmũhe cũto. Gũtirĩ ũndũ njũĩ. Ũtangĩtũthereria Gũtirĩ ma. ũndũ njũĩ, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, siasa kana political space kwĩ maũndũ maingĩ, nĩ puzzles nyingĩ ikoragwo igĩthiĩ, nyingĩ mũno ikoragwo igĩthiĩ. Koguo kandi iria cikoragwo metha-inĩ ti ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ kandi nyingĩ, na imwe cikoragwo hithe. Koguo rĩmwe nĩ ũgũkora Mike nĩ tũikarĩte nawe haha na waihũra ndĩna kandi na ndũkũmenyaga, ngamĩka ũũ, ngakwĩra game over. Kare. No niĩ gũtirĩ ũndũ ndauga, sawa? Gũtirĩ ũndũ ndauga. Tirĩ mũnyui. Atĩrĩ Yes. mũnyui. Yes. Atĩ haha no ta BBI ĩrĩa watũra wendagia gũkũ, ũkĩendia, wacokire gũgĩthiĩ igoti-inĩ ũguo kũrathirwo Kiambu na mwĩkĩrwo wana na ũhoro ũcio ũgĩthira, gwĩtara mbeca iria ciothe ciahũthĩrĩtwo, icio nĩcio mbeca. By the way, Njenga, nderwo athuri aya, andũ aya maraikaraga nyamũ ĩno, anga mararĩhagwo allowance ya 50,000 oro mũthenya, nĩguo kana tiguo kwarĩ? Marĩtwo Kũrĩ kũrĩa tũkaruta wĩra marĩte ta ũcio. Kanyamũ kega. Tugacoka na Eugene wa Marwa, ngwĩciria anga akiuga anga ndakenda ona anga ndekĩrire kĩrore nake akĩregana na ũhoro. Ngwĩciria hena ũtiganu mũnene mũno wa BBI na process ya BBI na NADCO report, tondũ ona ũngĩrora ti bill ĩrarũgamirio. Parliament ndĩgirĩtio gũthondeka watho, and you don't have to go through process ya NADCO gũthondeka watho. By the way, wana ku amend katiba under article 256, ndũrabatara gũthiĩ atĩ NADCO process. No ona no mũmbunge no okĩre rũciũ na anjie ku amend katiba rũciũ. Ona Alice Nathi ndakĩrĩ na amendment to the constitution 2023 ya kuga to protect 27 constituencies. Koguo gũtirĩ ũtiganu wa BBI. Nĩ atĩ BBI nĩ yathiĩte through andũ raia, ĩgathiĩ process ĩrĩa ĩgĩtagwo ya raia, na ĩgakinya handũ ĩgakorwo ĩ bill, constitutional amendment bill. Nĩ bill yatwarirwo igoti-inĩ, na bill ĩyo nĩyo yagwa ĩgĩ collapse na BBI ĩgĩ collapse ĩ yothe. So I don't think, in my honest opinion, NADCO report nĩ ĩkinyĩte hau ha gũtuĩka atĩ bill iria igũkorwo ikĩdiscuss kana ikĩhĩtũkio rĩ, tondũ na ũngĩrora chapter 2, ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩna maũndũ macio mothe tũraria ũhoro wamo macio ma, and especially ũhoro ũyũ wa gũtuĩka nĩ tũrathuthuria gĩthurano. And I think the igoti nĩ rarĩ very critical about that issue na petitioner. Raugire atĩa hau? Maraugire the petitioner, tondũ ti igoti rĩratuire, nĩ petitioner athire igoti-inĩ na aretia orders cia kũrũgamia process ĩyo ya. Koguo petition ndĩrathikĩrĩrio. Kĩrĩa ĩrekire nĩ application ĩrambire ĩretĩkĩrio atĩ mũndũ ũyũ nĩonekana ena kaũndũ arauga, tiguo ũhoro nĩ mũrĩku ta ya No, ena BBI. Ndũ kaũndũ. Yathire through due process ciothe, ĩgĩthiĩ ĩgĩthikĩrĩrio application ciothe, ĩgĩthiĩ through petitions, ĩgĩthiĩ yothe kinya ĩgĩthiĩ appeal kinya up to the highest level ya Supreme Court. Ĩno rĩ, nĩ ũhoro wa kuga gũtirĩ hĩndĩ mũratunya igoti rĩrĩa inene kanya ga gũthuthuria gĩthurano, tondũ wĩra ũcio nĩ wa igoti rĩrĩa inene. Ndũkariganĩrwo igoti oro rĩu rĩo rĩene nĩ rĩa recommendete mbunge ĩke a few things. Ũngĩthoma judgment ĩrĩa yarĩ ya gĩthurano kĩa president, nĩ maũndũ igoti rĩaugire, including maũndũ mamwe makapchĩtwo nĩ NADCO report. Ya na ũguo ti kuga ndĩrĩ na mathĩna na NADCO report ĩyo tondũ no tũgĩũka hau, but igoti nĩ rĩaugĩte maũndũ maingĩ, kinya ũhoro ũcio ũratuĩka wa chairman wa IEBC rĩ, ũririkanage nowe ũkoragwo wĩ returning officer wa gĩthurano kĩa president. Wĩra ũcio ũgathiĩ ũkahana ta ũrahĩngĩcana. Haya, ũgatuĩka andũ aya nĩ maiguithania maũndũ mothe, no chairman nĩ arũgama e wika kana ena minority commissioners, nĩ atuĩka nĩ anĩrĩra gĩthurano maimĩrĩra na gĩatuĩka nĩguo kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Gwatuĩka maũndũ macio mothe nĩ magĩrĩirwo kũgĩa na clarification. Ona form 34 icio ciĩtagwo 34 A, B, C, N, cigĩe na clarity, kinya kũgĩe na ĩrĩa ĩtuĩkaga he ballot itaramenya kana kũrĩa ciathiĩ, ciĩtagwo stray ballot. Koguo igoti nĩ rĩrekĩte recommendations onarĩo, ti atĩ rĩtiĩkĩte. Na maũndũ macio mothe, anything with the force of law, no mũhaka ĩrĩkĩgera mbunge nĩguo ĩtuĩke watho. Having said that, nyamũ ĩno nĩ memenyaga nĩ megwĩtaga na mũbuto, ona ĩgĩthondekwo nĩ moĩ njamba ya wĩra, and I'll tell you why. Na wamĩta rĩrĩa ĩtagwo NADCO report, rĩrĩa wauga atĩ Senate ĩikarage kũrĩa mĩaka 7 rĩ, already wauga that is that, ĩyo nĩ kuga tũthiĩ referendum. Constitutional amendment. Tondũ ũngĩthoma article 255, ũndũ wothe ũracenjeria mwĩkĩre wa wĩra kana mũrutĩre wĩra wa bunge no mũhaka ũthiĩ kũrĩ raia. Thaa ici rĩ, nyonia mũndũ ũrĩa ũngĩtĩkĩra gwĩka referendum in the next one year thaa ici. Na kũngĩthiĩ atĩa thaa ici kũngĩkorwo referendum, ona ĩngĩkorwo nĩ yakũria kana Mike Njenga nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ, ũmenye andũ megũka na maũndũ mangĩ. Koguo I don't think the presidency ĩgĩtĩkĩria kĩndũ ta referendum ithaa rĩrĩ. Rĩrĩa wauga tũthondeke gĩtĩ kĩa leader of official opposition, na of course gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo prime minister, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ areragia mbunge, then bado story ĩyo no yacenjia mwĩkĩre wa mbunge wa maũndũ, tondũ maita maingĩ kwagĩa na prime minister akoragwo tarĩ we head of government, nake agakorwo president nĩ head of state, ũkagĩa ũtuĩka nĩ ũrĩkorwo na maũndũ. Koguo mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ũgũthiĩ ũcenjetie ĩngĩtuĩka nĩguo, tondũ bills cikĩrĩ ciraima na njĩra ĩrĩa njega. Tuone wĩra ũyũ wa mũrutĩre wa prime minister na wa official leader of opposition rĩ, ũramare atĩa, ũraingĩrana atĩa, tũmenye kana amendment icio ciekwo rĩ, nĩ ikũbatara tũthiĩ thĩinĩ wa process ya referendum. So but anything to do with a referendum, na nĩguo andũ marauga, ona ũngĩthikĩrĩria Kalonzo Musyoka, no maka mathiĩ referendum, no maka mathiĩ referendum, o nĩo moĩ nyamũ ndĩngĩthiĩ referendum. There is no president ũngĩtĩkĩra referendum term yake ya mbere. You can take that to the bank. Number two, maũndũ mamwe haha ona igoti rĩkiugaga rĩ, nĩkĩo ndaiga ti report irũgamĩtio, maũndũ mothe marũgamĩtio nĩ some things. No mũhaka IEBC ĩthondekwo. Ũngĩthondeka, ũngĩrora ona ũrĩa kũratuĩkire, yongererwo yũke andũ 9, no interest irarorwo, tondũ raigua rĩu itĩ icio rĩ, imwe ciatwarwo Parliamentary Service Commission na ici ingĩ cioywo ciatwarwo gũkũ kũrĩ liaison cia ciama. O andũ aya ma MP no marenda gũ control IEBC, and I think that there is a problem right there. Na niĩ nĩ njugaga with a lot of respect, President Ruto ndacindire na control ya commissioners. Ona ndigwĩciria nĩyo nĩ arĩ na control ya commission ona ũmwe arehete, but he won. Niko ni mheshimiwa haha, I would seriously focus on technology ĩrĩa tũra deploy ya ithurano, tondũ technology no ĩkũ protect. Twatuĩkire ithurano citũ, Mike, no mũhaka ũkorwo na mũndũ ũkũrũgamagĩra wĩtaga agent, na tondũ ndũrĩ na tũindo rĩ, ũramũhe ciringi 500 kana 1000. Angĩona mũndũ wa kũmũhe 2 kana 2 na 5, mũndũ ũcio na nĩwe ũriugaga ongererai haha, nĩ mweyongerera tũnini mũno. Let us nĩ tũrore ũhoro wa technology. Nyamũ ĩno ya NADCO report, tũtiga niĩ ndirona he bata wa kwĩhenia atĩ he mũndũ ũngĩtĩkĩra referendum thaa ici. Na andũ a Mount Kenya region, tũgĩthiĩ na mbere, twĩyũrie atĩrĩrĩ, focus itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ndeto ĩno, kana focus itũ seriously yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo? Of course some of them ndĩrona nĩ kana Gema Watho nĩ yaririe a lot of things about this. Nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ya delimitation na post delimitation. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ delimitation na kuongerera constituency nĩ ũtiganu, hena ũtiganu mũnene mũno rĩ, where are we as a region ũhoro wa gũthondeka constituency ingĩ ciongerereke? Tondũ that has nothing to do with this, tondũ ona warora rĩ, macio matirario. Marĩa marario rĩ, no marĩa makonainie na gĩthurano kĩrĩa kĩroka, mĩtaratara ĩrĩa yothe no kuoya gĩtĩ gĩkĩ, no kuoya position ĩyo. I can tell you referendum ĩngĩũka thaa ici no ĩgwe, tondũ andũ mekũrwo moigire mũtirenda gũthondekerwo itĩ, rĩu nĩcio irathondekwo. Rorai bill ici ciothe, this concoction ĩno, kana ĩtagwo atĩa, ĩtagwo nyamũ ĩrĩa ĩtukanagio andũ makanyua, ĩtagwo atĩa? Bill ici ciothe, maũndũ maya mothe mekĩrĩtwo haha rĩ, nĩ makuongerera itĩ kana nĩ makunyihanyihia? Cocktail. Cocktail. Maũndũ marĩa maingĩ nĩ makũmũnyihĩria mũtũrĩre kana nĩ makuongerera andũ a wĩra mone mawĩra, andũ a Raila na andũ a ũrĩa ũngĩ na andũ ũrĩa ũngĩ. I think this is the wrong time to attempt kũgĩa na ũkorwo ũhoro ũkonainie na referendum, in my honest opinion. Then twakĩũria. Ngwĩciria na nĩ njũĩ my colleague nĩ wakiri, na constitution ya Kenya ĩna provisions okorwo nĩ kũrendekana gũcenjia constitution. Ĩna article 255, article 256 na article 257. Wa mbere, article 255 nĩ ĩtaragĩria na ĩkauga angĩkorwo nĩ kũrendekana gũcenjio constitution ya Kenya, kwĩna maũndũ marĩa okorwo nĩ megũcenjio no nginya referendum ĩkwo, ta territory ya Kenya, maũndũ ma term ya president, maũndũ ma independence ya judiciary, maũndũ ta functions ya bunge na marĩa mangĩ. They are listed, I think around 12 of them. Koguo ti mangĩ mothe. Ti mothe. Ti mothe. Na ĩgathiĩ to article 256, ĩkauga atĩrĩrĩ, bunge ya bũrũri, National Assembly na Senate, no macenjie constitution kana maamendi angĩkorwo matirahutia maũndũ macio marĩa me specified in Macio article 12. 255. No tũcenjie ta bunge, ta National Assembly. We have the authority ku amend constitution as long as tũtirahutia maũndũ marĩa magwetetwo in article 255. Igacoka ĩgathiĩ the third amendment, popular initiative, na nĩguo BBI yarehetwo, ĩkauga atĩrĩrĩ, a Kenya, ĩ Kenyans mangĩigua nĩ marenda ku amend constitution, no marogote signatures milioni ĩyo Ĩmwe. ĩmwe, ĩthondekwo ta bill, yambĩrĩrie county assemblies, yũke kũrĩa National Assembly na Senate, ĩasento nĩ president within 30 days. Arabu ya asento rĩ, angĩkorwo maũndũ macio marĩa me recommended gũcenjia nĩ marendekana referendum rĩ, ĩtwarwo tũthiĩ referendum. Koguo kwĩna maũndũ matatũ ũrĩa bunge ya bũrũri na popular initiative na referendum, ũrĩa constitution ya Kenya ya 2010 ĩngĩamendwo. Na maũndũ marĩa me proposed haha, of course watho rĩmwe nĩ ũinterpretagwo, no ũinterpret, no ngwĩre ũndũ interpret differently na ũrĩa ningĩ interpret, nĩ ũndũ tugaga watho no amenya nĩ tugaga ta lawyers atĩ the law is very clear, but the law is never clear. The law is always subject to interpretation. Ũrĩa ũngĩciria kana ũrĩa ũngĩ interpret, no njethe ka mischief kana karima korĩa ndĩngĩrehe interpretation ĩngĩ yakwa. Maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ NADCO report ti maũndũ marabatara, from my interpretation, marabatara referendum. Nĩ maũndũ bunge ya bũrũri, na ngĩarĩria ũguo ndĩrauga National Assembly na Senate, mangĩhota kũamendi na mahĩtũkie na tũthiĩ na mbere na wĩra wa mũingĩ. Nĩ ũndũ of course o tũrĩuga gũtirĩ mũndũ ona Kenyans, ona ithuĩ ta atongoria, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda referendum thaa ici. Wa mbere, economy ũrĩa ĩhana. Wa kerĩ, nĩ term ya mbere ya president. Koguo gũtirĩ mũndũ, there is no one in their right mind ona ũngĩ suggest referendum to Kenyans. Kana economy. Ona ti economy kana kĩ, gũtirĩ mũndũ thaa ici ũngĩ suggest atĩ twĩke referendum. Gũtirĩ mũndũ aikarĩte handũ angĩkorwo na mũtwe mwega angĩ suggest twĩke referendum. Koguo maũndũ marĩa marendekithio haha nĩ maũndũ tũngĩ amend kũrĩa bunge tũtakũnidi kũ involve referendum kana gũthiĩ kũrĩ andũ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Na nĩkĩo riboti ĩno ĩratũmirwo kũrĩ kamĩtĩ ya JLAC, kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondekaga kana ĩroraga mawatho thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, Senate na National Assembly, getha twaranĩrie arabu tũrehe riboti bunge in regard to recommendations iria ciaha. Tũririkane nginya kwĩna two thirds gender rule implementation, na two thirds gender rule nĩ kĩndũ gĩ provided constitution-inĩ ya Kenya. Koguo maũndũ mamwe to maũndũ maracenjio, kwĩna maũndũ marareho ma kũ fully implement constitution ĩrĩa twahĩtũkirie 2010. Kwĩna maũndũ ma NGCDF. NGCDF ti gũcenjia functions ya bunge. NGCDF ĩkoretwo kuo kuma ngwĩciria 2003. No Koguo mũgarũ ti wa ũndũ watho. mwerũ ũrarehwo. No ũrarĩ mũgarũ wa watho. Ĩra entrencho, aca, tũtirarĩ mũgarũ wa watho. Nĩguo ĩra entrencho ĩkorwo constitution-inĩ getha ĩkorwo protected. Maũndũ ma NGAAF makoretwo kuo kuma constitution yahĩtũkio na gũgĩ create fund. Mathĩna marĩa marokaga na NGCDF nĩ atĩ mũmbunge arakoragwo ta nĩ ara partake. Kana nĩ arakorwo involved in the disbursement ya funds. Ũngĩrora NGAAF ũrĩa ĩkoretwo kana ĩkoragwo structured, gũtirĩ handũ niũ ta Gaceri njĩkĩraga signature. Kwĩna a separate entity ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrun NGAAF. Kwĩna nginya board gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩroraga proposals. Koguo niĩ nĩ ta patron, niĩ wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kuhakikisha atĩ mbeca nĩ iraheanwo kana kũgayanwo equally na resources cia Kirinyaga nĩ iragaywo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tũtingĩikara haha tuge atĩ kwĩna referendum ĩra-anticipatagwo. Gũtirĩ referendum ĩra-anticipatagwo. Tondũ ndauga kwĩna kandi nyingĩ cikoragwo kuo ciaca-inĩ, kandi ciĩho hau ndinarega na nĩ nyingĩ, no referendum was not one of the cards, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria atĩ gũtwara Kenyans through a referendum thaa ici. Nyamũ ici 27 Maybe, rĩ. Maybe we need to look at that a bit. Eh? Tondũ ũririkane term ya president ituĩkaga njagia kana president ĩcagũragwo general election ĩrĩa ĩcagũraga members of parliament. Koguo the moment twacenjia term ya senator, he maũndũ maingĩ mũno twacenjia, kinya a lot of things must change. Tuongerera mwĩkĩro wa mbunge nĩ wacenjia, na ũngĩrora maũndũ function cia senate, which is our house of parliament, cingĩtuĩka nĩ ciacenjia, that particular one ĩra require referendum. The other one ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, na Raila has all, is on record on that one, marenda gĩtĩ kĩa mũthuri wĩtagwo leader of official opposition akorwo kinya nĩ mũndũ ũrĩa aragia mbunge, according to him akiuga. So ũra expect bill ĩrĩa ĩgũka rĩ, ĩngĩkorwo ndĩrathiĩ na njĩra ĩyo, nĩ ekũregana nayo, in which case angĩtuĩka ara insist mũndũ ũcio no mũhaka akorwo e mbunge kana no ũndũ ũkonainie na mbunge rĩ, including also gĩtĩ gĩkĩ gĩa prime cabinet minister, tondũ korwo matirageria kũhutania na mbunge gũtuĩke na prime cabinet minister, no ũrĩa aretagwo acenjio tu atĩ gwĩtwo prime cabinet minister rĩ, o ũrĩa arahanaga no erutwo rĩu prime minister. Gũtirĩ handũ hangĩtuĩka ũguo. My colleague auga tũtirabatara referendum, but one aspect, one single aspect, ĩyo ya senate kuongererwo term yũke mĩaka 7, that one requires a referendum. Na ĩ bill ĩno ĩno amendment to the constitution 2024 ĩno ĩratuĩka nĩyo twamĩta ũguo twamĩta, no rĩu nĩ ũndũ wa deputy president, nĩ ũndũ wa deputy president tũtiragweta ũndũ angĩhũra thimũ. So we are saying o ũguo tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tũtigĩrĩrwo na ũhoro wa igoti ona ti thĩna, tondũ no ngĩrora igoti rĩrauga evaluate, ĩtinauga audit, nĩ evaluation, na gũtirĩ kĩndũ kĩna thĩna, in my honest opinion, without necessarily gũthiĩ merits and demerits of the matter, ona ndicio ndionete kuga mu assess, mũrore ũrĩa gĩthurano kĩahanaga na process icio, mũrore harĩa mũngĩcenjia nĩguo mu improve, including maũndũ macio tũraria ũhoro wa fomu icio ciothe rĩ, I don't think there is a problem. Kũopen kwa server. Ĩĩ, ona ti server gwĩciria hau hena andũ ona igoti nĩ rĩaririe ũhoro wa server na rĩkiuga na ũngĩrora report ya NADCO ya IEBC nĩ maraugire gũtirĩ ũndũ matekĩte. If you, na tũkwenda tũrĩka na report arĩa rĩu IEBC yo ene, tondũ nao nĩ masubmitire part maũndũ maya makapchĩtwo ha part of them nĩ ma IEBC, nĩ ma clarifyire maũndũ maingĩ mũno, na igoti ona rĩo rĩenyewe nĩ rĩaugaga gũseparatwo maũndũ ma server, maũndũ marĩa makonainie na IEBC ma kawaida marĩa ĩkaga on a day to day basis, na maya mangĩ makorwo makonainie na gĩthurano, na ĩkauga ona hĩndĩ ya gĩthurano access ya server cia IEBC tigakorwo nĩ just anyone, ona andũ acio maratuĩka nĩ maraima na nja. Na IEBC nĩ yarĩ yatũranio? Eh? IEBC nĩ yarĩ yatũranio? IEBC aca, kĩrĩa ĩratuĩkire no yongererwo panel, andũ arĩa maracagũra commissioners rĩ, mongerereke kuma Mongerereke. 7 moke 9. Rĩu nĩ ta tũtuĩkĩte nĩ tũretha mũndũ haha, no ũgatuĩka tũrĩ atatũ tũtingĩhota, twetherwo andũ erĩ marutaga Royal Media. Ũguo andũ a Royal Media megũkorwo marĩ ana, nĩ raithi gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩũka finally nĩ influence ĩgũkorwo ĩ nene ya andũ a Royal kĩ Media. Nĩkĩo ndĩrauga ũhoro ũyũ twatuĩkire atĩ no mũhaka we ũmenyane na commissioner rĩ, na ũrĩa ũngĩ amenyane na commissioner rĩ, na kĩama kĩa majority na kĩa minority rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ta Ndiritu Waihũra ngiuga nĩarenda kũrũgama president, nĩwe ũkaruta commissioner kwao kũrũgamĩrĩra. I think we need to style up na tũranie atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo na ithurano kana he maũndũ mangĩ, tondũ kũrĩ ona MC ũrũgamaga na ndakoragwo ĩ commissioner na at the mercy bado ya commissioners ya meka atĩ nĩ ũndũ wa policy na mwĩkĩro wa maũndũ wa ũhoro-inĩ na ithurano. Kwĩ MP ũrũgamire member of National Assembly kana Senate, bado nake no arabatara commission ĩra make sense na ĩra deploy technology ĩrĩa yagĩrĩire na procedure iria ciagĩrĩire nĩguo gĩcithurano gĩkorwo kĩ free and fair. This obsession twĩ nayo ya gũtuĩka nĩ tũrenda gũ control no nĩ Njoroge kana nĩ Kimani kana nĩ Mũirũrĩ ũtuĩkire commissioner rĩ, I think Kaba commission ĩkorwo nĩ ĩrigĩirie, nĩ ĩrũgamĩrĩirie, tondũ na jaji ũrĩa ũkoraga igoti-inĩ tiwe ũcagũrĩte. Kaĩ ĩndĩ ĩtagwo independent. Independent. Ĩyo nĩyo mega andũ othe mendaga kweheria. Mendaga Ĩyo ya kweheria. Independent ĩyo ũragweta rĩ, maũndũ maya mothe makoragwo, tondũ ũngĩthikĩrĩria karũgano gothe andũ maigaga twĩna ana na arĩa angĩ mena atatũ. Nĩkĩ kĩratũmire decision ya atatũ ĩtuĩke tiyo ya ana? Na nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ, with a lot of humility, tondũ niĩ ona nĩ ũkĩũĩ campaign ndekaga mwena ũrĩkũ. William Ruto nĩ commissioner ũyũ ona ũmwe tũngiuga atĩ gĩthurano kĩu arathire na commissioner ana kana atatũ kana erĩ, but he is the president today. Na igoti rĩ, Ngwĩciria na ona ngwĩciria tũkiuga ABC ndĩakĩrutire wĩra mwega. Tũkamũria. Mwĩtei. Aca, ndarĩ. Mũthenya ũrĩa Ndarĩ. mũrĩcemania rĩ, nĩ ũrĩa kamũria nĩ commissioner ũrĩkũ ũrĩ oi. Haya, number two, president ũrĩa warĩ ho wĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta, 6 months to the end of gũthira gwa term ya Chebukati rĩ, na commissioner erĩ arĩa maritaire January last year rĩ, arĩ na hinya wa gũcagũra panel ĩno akorwo na commissioner. Ngwĩraga mangĩacemanirie gate-inĩ, chairman wa commission na commissioner erĩ makĩingĩra, because 6 months before, ũngĩthoma watho wa commission nĩ ĩrakuonia arĩ na hinya wa kũgĩa na panel ĩno, selection panel ĩno tũragianĩra thaa ici, ĩno ĩregete gwakĩka na twĩna crisis. Ndũgathange na crisis ĩrĩa ĩ handũ haha. Yeah, but luckily gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie ũmũthĩ tuge na IEBC ona panel ĩyo ĩrĩ oho. Na by the way, no ĩrutaga wĩra wayo. Andũ mathiĩ ũguo ta matarenda kũiguithania rĩ, panel nĩ tũhe commissioners, ithuĩ tũhorie thimũ, tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ, tondũ tũtingĩtuĩka twĩ at the mercy of antagonist na protagonist. No mũhaka tũkinye handũ tuge ĩhĩ rĩu rĩ, ona mũkĩaragĩria maũndũ macio mararĩrĩria rĩ, ona no meterere kinya mĩaka 5, ithuĩ tũnengerei commissioners. Na watho ũrĩa wacenjirio ũkĩamendwo nĩ majority leader, gũgĩtuĩka aya maime erĩ gũkũ, arĩa angĩ maime kũrĩa kũngĩ. Ona nyamũ ĩyo no njiganu, commissioner marute wĩra, tondũ can you imagine kũrĩ andũ matarĩ na representatives, tondũ ithurano ici ingĩkwo thaa ici as we speak, anything to do with policy ndĩngĩkwo. By the way, IEBC kwĩna thaa ici kwĩna ũrĩa. MPs, mheshimiwa makuĩte, MPs, MCAs, andũ aya no mathiĩ igoti-inĩ mathite thirikari kana mamũthite mbunge, ĩ tondũ mena andũ ao makuire, koguo matira representwo. Andũ acio mena kĩhoto na no mararĩha igoti. Andũ acio mena kĩhoto gĩa kũria twagĩte kũgĩa na arũgamĩrĩri nĩkĩ? Wa mbere, mena kĩhoto gĩa kũria magĩte arũgamĩrĩri nĩkĩ. Nĩ ũndũ mũndũ wothe ena right, na tugaga Akenya othe nĩ ikuo. Koguo angĩkorwo andũ ma Kĩrĩnyaga mena representative, ona andũ ma area fulani mena right ya gũthura representative wao na mamũtũme either kana nĩ county assembly kana national assembly. Na nĩ ndĩretĩkania na ũrĩa my panelist auga atĩ thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo ta bũrũri, na to thaa ici, nĩ nginya mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo ho kuma tuoya wathani, nĩ kwenda kũingĩrĩra mũno institution citũ. No korwo kwĩna kĩndũ njugire nĩ atĩ kwĩna bata mũnene mũno wa gũthondeka institutions iria ciko withstand political times kana atongoria kana politicians, institution cingĩhota kũrũgamia bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na atongoria ega kana atongoria arĩa no korwo mangĩenda kũnina bũrũri. No ngĩrora the developed democracies, USA, Canada na kũrĩa kũngĩ, ta thaa ici USA nĩ tũrona Trump kwĩna states cimũcamonete igoti-inĩ, ena macira igoti-inĩ, a very powerful former president agetwo na agacamuno. Kwĩna mabũrũri ta Finland na kũrĩa kũngĩ tuonaga atĩ prime minister angĩrehe thĩna, akorwo nĩ arathiĩ mũgarũ na watho kana no korwo nĩ arenda gũtwara andũ gacĩra gatarĩ kega, nginya maka resign. Koguo nĩ twagĩrĩirwo to build institutions cigũikara for posterity, atĩ Mike, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ gũkũ RMS, na gũtirauga ũkĩehere, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kuo kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere, news nĩ irathomwo, maũndũ nĩ mararĩrĩrio, institutions cingĩhota gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. No korwo gwĩ kĩndũ twagĩte Kenya nĩ kĩu. Nĩ ũndũ ũngĩrora nginya public service, tũtirĩ institution ĩngĩ run bũrũri ũyũ, na nĩ twendaga hingo ciothe kwenda gũthaka kandi na gũcenjia. Ũngĩrora panel ĩno, selection panel ĩrĩa recommended, nĩ ũrona kwĩna nominee wa president, kwĩna nominee wa religious bodies, kwĩna nominee wa political parties. Na thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ararora ageka mathabu akona atĩrĩrĩ, ũyũ arehe ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, ithuĩ nĩ tũgũkorwo at a disadvantage. Noguo tiguo twagĩrĩirwo kana tũgwaka bũrũri. Na nĩkĩo tugaga generation ĩno itũ, millennials na Gen Z. Nĩ ũndũ 20 years from now, Waihũra na Mike, nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩtongoria bũrũri. No nginya twĩcirie ũrĩa tũgũ support gwaka institutions ciko withstand the test of political times, na nĩguo thĩna mũnene twĩ naguo, na nĩkĩo nginya thaa ici ũrona tũtarĩ tũraiguanĩra panelist arĩa megũkorwo ho gũcagũra IEBC, nĩ ũndũ no korwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũrarora ũkona ũgeka mathabu ũkauga, "Aca, aca, haha matiraingĩrana ũrĩa marĩ kũrĩa ũrĩa watho, as the law as it is thaa ici, mathabu macio matiraingĩrana." Na tũrĩa uga atĩ president agĩcagũrwo tiguo arĩ na any commissioners make, noguo acagũrirwo na agĩcinda, nĩ ũndũ nĩ it was an initiative by the Kenyan people. Gĩthurano, democracy is an initiative by the people. Koguo na ngwĩciria it is a bit of an issue, nĩ ũndũ nginya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũ unlearn, na nĩ ndĩrahope atongoria arĩa erũ ta niũ na arĩa angĩ mamũkũnji na nĩ tũgũthiĩ tũkĩrekagia maũndũ mamwe as we go, getha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo nĩ ithuĩ twĩ kũrĩa igũrũ tũratongoria bũrũri, at least maũndũ mamwe tũgerie gũcenjia just for posterity. Na twĩna mwĩhoko tũgatũririkana. Na ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, ndingĩriganĩrwo nĩ No inyuĩ. wĩra ũrĩa twamba kũmũhe wa mbere noguo wagweta. Ta ta gweta andũ ethĩ aigana ũna. Kwĩna Njeri, heo heo ũngĩ mwĩthĩ mũno? Kwĩna Toto, kwĩna Cynthia Muge, kwĩna Muthoni. Aya nĩ under 30? Oh, 30? Aca. Okay. Ndeto ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, tũkũmũririkana atĩa na constituencies ici 27, inyanya cia Gĩkũyũ-inĩ cierekeire gũkũnjwo? Ĩ, mũtanatwĩrĩra atĩ Ndiakwĩrire itirakũnjwo, nĩ ndakwĩrire Tauga atĩrĩrĩ, itirakũnjwo. Mũtanatwĩrĩra nĩ mũgeka rĩ, twerekeire gũgũtunywo nyamũ. Nĩ atĩa mũreka twambĩrĩrio na ithuĩ kũmũgeria ona inyuĩ? Nĩ atĩa tũreka ta mbeũ njĩthĩ? Nĩ ũndũ kwĩ nginya gũkoragwo na nginya outfit ya Kenya Young Parliamentarians Association kana KYPA, na he ũrĩa ndĩngĩka in my own capacity ta Njeri na ũrĩa tũngĩka ta KYPA. Koguo kĩũria gĩaku nĩkĩ, nĩ ũrĩa njĩkĩte kana nĩ ũrĩa tũngĩka? Nĩ ũguo woneka ta ũrenda kũgatha wĩthĩ nĩ ũgũteithia. So rĩu tawe nĩ atĩa wĩkĩte gũtigĩrĩra rĩrĩ, constituencies ici nĩ cigana cia Gĩkũyũ-inĩ? I think they are eight. There eight. Nĩ inyanya. Ndwala. Ndinauga wĩthĩ nĩ ũgũteithia, we nĩ ũrani misquote. Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩra hope atongoria arĩa macagũrĩtwo arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ ta niũ na arĩa angĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga kũrekia maũndũ mamwe, getha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo nĩ ithuĩ tũratongoria bũrũri kuma harĩa igũrũ, tũgacenjia maũndũ ta maya magũkorwo atĩ nĩ tũrenda kũnina hinya kana kwaga gwaka institution citũ, na nĩ ũndũ ũkoretwo kuo kuma tuoya wĩyathi. Nĩguo it is our system of politics gũkorwo atĩ nĩ tũrenda kuga atĩ we Mike nĩwe ũkarehe ng'ania, nĩ ngarehe ng'ania, ũyũ nĩwe akarehe ng'ania. It has been our system of politics. Koguo ona ndingĩ blame the political system kana political class ĩrĩa ĩkuo, nĩ ũndũ ũguo nĩguo makorire maũndũ magĩkwo. Na tugaga, when you go to Rome, you do what the Romans do. No ndĩra hope atĩ from what we are seeing thaa ici, 20 years from now, nĩ tũgũkorwo na wĩigĩrĩrĩku wa gũkorwo atĩ nĩ tũracenjia maũndũ ũrĩa makoretwo magĩkwo hau kabere. Nĩ no nginya tũkorwo na generational change, na 20 years from now siasa nĩ igacenjia, nĩ ũndũ we will have a generational change. Na ti atĩ nĩ ũndũ ndĩrauga ta gaceri atĩ tũtikwenda gũ support kana kĩ, nĩ kuga atĩ the time will come, nĩ ũndũ 20 years from now, Mike, ũgakorwo mĩaka igana na Waihũra, Waihũra na ndũgatwĩre ũgakorwo mĩaka igana, but time, it is nature, na ndĩra hope to hĩndĩ ĩyo yakinya we will be a bit Ũrĩa njũĩ different. Ndigakorwo nginyĩtie mĩaka ya Raila ndingakĩrũgama UAC. No wega ũguo ũragweta, no munyu ũngĩrora maũndũ maya rĩ, well, discipline ĩyo ũrageria kuga atĩ tũkũgĩa na institution, no rĩu ũngĩrora thĩna ũrĩa twĩnaguo haha rĩ, nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho atĩ 6 months matiahotire gũtũthondekera IEBC. Kũrĩũkaga atĩ nĩ ta rĩrĩ ũguo tũrerwo nĩ kandi, hihi nĩ ũreciria watho ningĩ ũgoka tũgekora rĩu twĩ thĩna-inĩ atĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ constituencies gũkũnjwo, gwetha kana nĩ megũtũteithia rĩ kũringana na ũrĩa mekwenda thĩinĩ wa njera kana mbunge. No maũndũ mamwe ta maya, mahĩtia ta maya nĩ mabatiĩ gũcokagĩrwo kweri? No ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ drafters a katiba ya Kenya 2010, hatirĩ handũ mecirĩtie atĩ no gũkorwo gũtarĩ na commission, not even for a second, tondũ kũngĩgĩa na vacancy ya ĩno ĩtarĩ ya kawaida, rĩngĩ mũndũ nĩ arwara. Ũndũ atarahota kũhota kũruta wĩra kana nĩ a resign, tondũ ona mũndũ no akĩ resign nĩ mũndũ, 14 days president egũkorwo athondekete panel ya kũ replace mũndũ ũcio. No ona tũtathiĩte kũu, mĩeri 6 mbere, ũmenye andũ aya marĩ ũgĩ ona agĩra magĩthondekete katiba na watho, mĩeri 6 mbere ya mũndũ ainũke as per hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũinũka, retirement yakinya mũthenya. Na nĩ tũĩ, Mike, wandĩkwo IEBC nĩ ũĩ ũkoragwo mĩaka 6. Koguo mũthenya wandĩkwo, ona no wandĩkĩre andũ aku message ũmere, "Niĩ Ngai ngarĩkia wĩra mũthenya mũna." Mĩeri 6 mbere rĩ, president agĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria process ya kũ replace andũ arĩa magathiĩ, niguo by the within 2 months or 3 months rĩ, akorwo nĩ arĩkirie ũhoro wa process ya gũkorwo na panel, na panel nĩ yaruta wĩra, nĩ yarĩkia, nĩ ya identify andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũ identify, nĩ yoka interviews, maũndũ macio, andũ acio nĩ kinya nĩ mahĩtũka, metereire gũgathiĩ handing over maikarĩre itĩ. Koguo magĩrĩirwo nĩ gũcenjania mũrango-inĩ, ona twagĩrĩirwo nĩ kũmamenyaga mbere. Ũyũ nĩ acagũrirwo commissioner, ũyũ nĩ commissioner, ũyũ nĩ chairman wa IEBC. Tũrĩa mũndũ athuragwo ta President president, Uhuru no Kenyatta tũkerwo arĩ atĩ na hinya ũcio wa kĩwatho. Nĩ angĩarutire wĩra ũyũ. Twetereire nĩkĩ tũgĩtiga vacuum ĩno ĩkinyĩtie kinya thaa ici tũtirĩ na commission? Thaa ici tũtirĩ na commission. Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩikara ũtarĩ na commission na gũtirĩ mũndũ ũgũkua? No you never know, it can be a crazy crisis, tondũ speaker wa bunge hatirĩ handũ eragwo atuĩke president, eragwo atuĩke president ekithie gĩthurano. Tũkĩragwo atĩ nĩ Na ndũngĩkithia gĩthurano ũtarĩ na IEBC. Koguo ũrauga atĩrĩrĩ, Na as it ndũngĩkithia is- na ndũngĩkithia na IEBC ndĩngĩkorwo ĩkuo gũtarĩ na president. Ũrauga rĩu ũguo tũikarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Dangerous. tũikarĩte ta maĩ mairũ tũ. Ona nĩ makĩria ma maĩ mairũ tũ, tondũ ndaiga atĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũrakua, tondũ Ngai nake nĩ mwega. Reke twacie. But I can tell you this for free. Kũngĩkua mũndũ, angĩkorwo ambunge Ti matiĩkithĩtio. Ũmwe matingĩgĩkua erĩ, Ngai ndatũthũire ũguo. No mangĩtuĩka nĩ erĩ rĩ, ũmenye rĩu mũndũ ũrĩa woyaga gĩtĩ nũ. Kũngĩtuĩka gĩtĩ kĩa president na kĩa deputy nĩ gĩatuĩka vacant, nĩ speaker, na speaker ndoyaga athane. Oyaga Speaker gwĩka. Wake nĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu ekithie gĩthurano, ũkorwo na president, I think within 60 days. Na ndũngĩkithia gĩthurano gũtarĩ na IEBC, na ndũngĩkorwo na IEBC gũtarĩ na president. Mike, So it's a circus. Hena Na handũ tũtigũkinya hau. ndĩrenda- Ngwenda hena ngwenda handũ tũtigathiĩ direction ĩyo, tondũ wa rĩrĩ twarie rĩu ũhoro, ona nĩtuo ũhoro wa level ya maũndũ ma gũkinya hau. No hihi no wega- Kĩũria nĩ no- rĩrĩ, no wega kĩũria kũrora nĩ rĩrĩ, mũmũri maũndũ maya tondũ wa twĩkaga rĩrĩ. Twĩkaga maũndũ tandũ ndiũ nĩ tandũ metereire he mũndũ ũgoka atwĩkĩre maũndũ. Ũhoro wa gũkorwo oro ũguo, my sister arauga institution should be in place. Gũtirĩ institution ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho na ĩkorwo ĩ fully functional, especially independent commissions, ona commissions. Gaceri. Kwĩna ũndũ tu ndĩrenda. Atirĩrĩ Gaceri, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa mbunge, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩaria, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtana kũrĩ ambunge makuĩte, kwĩ MCAs makuĩte, kwĩ constituencies matiũĩ CDF yao ĩkauma kũ, matiũĩ maũndũ mao kũrĩa megũthondekwo nũ, barabara ciao igũkorwo igĩthondekwo nũ, nĩ ũndũ mũmbunge wao nĩ akuire, gũtirĩ IEBC ya gũtwara andũ gĩthurano-inĩ magĩe na mũmbunge ũngĩ. MCA wao nĩ akuire, wodi yao rĩu ĩhana o ũguo kĩberi, matiũĩ megwĩka atĩa. Mũtirona inyuĩ mwĩta atongoria bũrũri ũyũ tarĩ gũthũa tũrathũa hiti karakara, ũgaikia hiti karo ũũ ũmĩthũe haha karakara? Atĩ wone mwago. Ona hau niho ngwendaga guka. Na njuge, Mike, kwĩna hĩndĩ ndokire haha interview mwaka mũthiru, na nĩguo nĩtararirikana mũthenya. Wakorirwo wathurwo. Ndakorirwo ndathurwo, ndiaikarĩte mũno, na ndoka kwarĩ na ngucanio na ngahĩha iria ciarehetwo nĩ leader of opposition, Raila Amolo Odinga, na thukuru ciana citiathiaga, haro yarĩ taũni ĩno, biacara itiahingũragwo, ciarĩ hinge. Ndĩraririkana nginya Maandamano. tũkarĩrĩria na tũgathiĩ live harĩa kuona ũrĩa kũhana. Na Mike, president nĩa rutire wĩra wake na 27th February mwaka mũhĩtũku nĩ agazetire selection panel. No tũririkane atĩ mwena wa mũng'ethanĩro, mwena wa mũng'etha, na nĩ wega twĩtage a spade a spade, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũtingĩigĩrĩra president maũndũ na nĩ arutĩte wĩra wake. Mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩrehe ngucanio mũno na ũkiuga they will not even be part and parcel of it. Na Mike, getha tũthiĩ Nginya kuga atĩ nĩ tũkwaranĩria na riboti ĩno ĩkorwo haha nĩ ũndũ we were losing more than 3 billion Kenya shillings per day. Ũririkane economy yathiĩte, it was plummeting biũ. Thaa ici nĩ hĩndĩ tũrageria kũ recover from the inflation rates iria ciarĩ ho. Thaa ici nĩ hĩndĩ thiringi itũ ya Kenya ĩrageria kũ regain against the dollar. Tũririkane economy tumĩte COVID time, post COVID, ona tũtirĩ tũreka recovery. Na tũririkane hĩndĩ ya COVID, president ũrĩa warĩ ho, we had a shutdown. Countries ta Tanzania matinagĩa shutdown, na nĩkĩo ũrona thaa ici gap itũ GDP ũrĩa yao ĩroka na ihenya gũkuhĩrĩria ya Kenya, nĩ ũndũ ithuĩ we had an economic shutdown. Koguo we come from COVID, post COVID era, ona tũtirĩ tũra recover, tũgoka tũkaingĩra gĩthurano. Nĩ ũĩ ithurano cia Kenya ũrĩa ikoragwo every 5 years. We are always one election away from civil unrest in Kenya. Na nĩguo thĩna mũnene tũkoragwo naguo nĩ ũndũ wa people vote, we vote along tribal lines. Na nĩ ũma, ti ũndũ atĩ ndĩraikara haha ngahenania. People vote along tribal lines in Kenya, na hingo ciothe nĩkĩo wonaga gĩthurano gĩoka gũkoragwo na ngahĩha. Kwĩna andũ ũraigua mwena fulani anga maraingatwo, kwĩna andũ mwena fulani mararũa. Na maũndũ maya tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa culture ĩrĩa tũkoretwo nayo ta bũrũri. Tũtingĩigĩrĩra maũndũ maya ma selection panel. William Samoei Ruto, wĩra wake ta president ũrĩa agĩrĩirwo kũruta wa kũgazeti panel, nĩ agazetire. Mwena wa mũng'ethanĩro ũkiuga they will not be part and parcel of it. Nĩ tũĩ mũndũ wothe, there are key players arĩa magĩrĩirwo kũ nominate andũ, and for it to work no nginya mothe ma nominate, otherwise tũtingĩkorwo na a fully constituted and duly constituted IEBC. Koguo tũtikauge atĩ it is a making of the president kana thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ ũndũ wĩra ũrĩa president agĩrĩirwo kũruta nĩ arutire. Andũ aya maremwo nĩ gũcokia kĩũria kĩu gĩaku nĩkĩ? Kĩrĩkũ kĩu? Nguga atĩrĩrĩ, I think ena confusion. Ena kanini tu njamba wĩra, kanini tu. Tondũ ndageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ ahũra mũno mũng'ethanĩro, tiguo? Yes. No rĩu ndĩguo atĩrĩ, angĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩatũmire kũrĩa ikarwo thĩ na tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ IEBC, gũtirĩ kũragĩa njĩra rĩ. Gũtirĩ kũragĩa njĩra. Gwagĩikaragwo nĩkĩ? Ĩ tondũ ona acio marĩ maugaga a mũng'ethanĩro atĩ maugaga matikwenda gũkorwo marĩ part and parcel, mararĩ thĩinĩ wa nyamũ ici makĩũngania allowance. Marĩ thĩinĩ wa nyamũ ici, nĩ macainire hĩndĩ ĩrĩa yathomirwo bunge. Nĩ ũndũ ĩno ndarehe gũkũ nĩ wona nĩ approved. Hĩndĩ ĩrĩa yathomirwo bunge nĩ majority leader whip, the minority whip, Honorable Wandanyi, nĩ amĩsupportire na akiuga atĩ maũndũ marĩa me recommended riboti-inĩ ĩno mothe nĩ metĩkanĩria. Koguo bunge gũtirĩ na thĩna? Gũtirĩ na thĩna bunge, no ndĩragũtarĩria twakinyire haha atĩa, nĩ ũndũ angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa selection panel yagazetirwo nĩ president maũndũ nĩ mathire na mbere rĩ, na ndĩrakwĩra 27 February mwaka mũthiru. Tũngĩrĩ na commissioners. Tũngĩrĩ na commissioners already, no mũndũ wothe no nginya nominate mũndũ getha ĩtuĩke duly constituted, otherwise it would not be duly constituted. Rĩu kũngĩonire andũ mateng'era igoti-inĩ makauga ũ ithuĩ tũtianaheo nafasi ya kũnominate mũndũ ũũ ũrĩa kwanominatirwo, maũndũ maingĩ. Koguo it is nĩ andũ marenda kuoha Kenyans kana kũmanyita mateka because of their own personal interest. To be fair, no ta ũrĩa twauga, mũndũ wothe nĩ arenda gwĩka atĩa, gũkorwo nĩwe aranyita ndama harĩa thutha, gakĩrĩa ga puppet gagĩthaka, gũkorwo nĩwe aragucia. Ha. Kĩrũrigi. Ha, ta he ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, tondũ ndirenda gũkũrenga, tondũ no igua ũrĩa Gaceri arauga ihĩ kuokire gũkĩrwo marĩtwa nĩ maigĩrwo haha IEBC ĩke atĩa? Panel. Panel ĩrehwo, aya makĩruta, aya makiuga ithuĩ tũtikũruta. Na nĩ ngwendaga tũcoke he ndemwa ĩmwe ĩ harĩa ĩtagwo I. Independent. Independent. Tũranie atĩrĩrĩ, ĩtũngĩkiuga ona gũtikoywo mũkenya ona ũmwe, tũrehe o hĩndĩ. Tũreherwo ĩtagwo atĩa? Jose Karathiga. Camargo. Kana rĩrĩ, kana Public Service Commission rĩ, ĩkĩgazeti marĩtwa. Na njamba wĩra ona hatirĩ handũ atĩ mũndũ aretio mũndũ, ti mũng'ethanĩro gwĩtio mũndũ, nĩ institutions irehaga andũ. Institutions. But ĩno nĩ tũgũkĩra. Ihinda ĩmwe no tũrĩũka tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo political goodwill na watho, political goodwill na watho rĩ, iratwarana atĩa haha? Riboti ĩno ya NADCO ĩna political goodwill. Na nĩguo ĩnene. By Nyingĩ then mũno, page- nyingĩ nyingĩ, nĩ nginyu makĩria Ĩtabarĩra- magana. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, hatirĩ handũ hangĩ ũngĩigua ũhoro ta ũyũ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩkĩo tũmĩtaga Kĩmũrĩ University, atĩ ũkiuma kumagara na kwanjia kwaranĩria na andũ, ũgakorwo ũĩ wega nĩ atĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.